Gũkũ nĩ thero-inĩ ya ceceni ya borithi ya Central County ya NYERI, na nĩkuo mũgambo wa nyĩmbo ici ũraiguĩka ũkiuma. Nyĩmbo iria cirainwo nĩ amwe ya anake arĩa maikirio ngono mũthenya wa kũrũgia mwaka wa 2023. Ekuirwo aya magĩkuruhanio na gũkorwo marĩ a gĩkundi gĩkĩrĩre MUKANA kĩa MUNGIKI, na makuinaga ihinda rinini tu mbere ya makinyĩtio igoti-inĩ. Tutiramenya kuria mbica icio cirathie. Nĩ kwambire kũgĩa na kĩagago ceceni-inĩ ĩyo ya borithi rĩrĩa gũkinyire thaa thita cia mĩaraho. Ekuirwo aya matarĩ marakinyio mbere ya igoti, na wakiri wao Ndegwa Njirũ nĩ oririe arĩa marũgamĩrĩire ceceni ĩyo ya borithi gũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte Ekuirwo aya macirithĩrio gũkinyio igoti-inĩ. Kubali mashtaka ama unakataa? Ona gũkĩhana ũguo, Ekuirwo aya makĩria ma 290 nĩ mareganire na thitango iria mandĩkĩirwo, na akĩmatetera wakiri wao Ndegwa Njirũ nĩ erire igoti atĩ kũnyitwo kwao kumanĩte na ũteti ũrĩa ũrahũrwo nĩ mũteti mũnene kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Mlipatikana mkiwa mnajihusisha na mkiwa wanachama wa kikundi kinajihusisha na maneno ambayo yamekataa kinyume na sheria. The individuals who are before you were arrested from the streets. Some in NYERI County, others in Nyandarua County, others in Murang'a County. You are all profiled courtesy of their names. Igoti rĩrĩ nĩrĩrekereirie ũmwe Ekuirwo na bodi ya ciringi 10,000 na cira wao ũkagwetwo tarĩki 16 na 18 mweri-inĩ ũyũ. Wale ambao mko na cash bail hizo kwa simu, mtaweza kuruhusiwa kuweza kufikia simu zenyu ili muweze kulipa hiyo cash bail. Mũthenya wa Kiumia gwatindire mũngũrũrio wa borithi taũni-inĩ ya NYERI, na kũrĩa arĩa mabangĩte gũthiĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma mũthia wa mwaka marĩa matongoragio nĩ mũteti Maina Njenga maikirio ngono na mũnini wa president Rigathĩ Gachagua. Ũmũthĩ augire atĩ nĩ eharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa mangĩkorwo na mũbango wa kũriũkia gĩkundi kĩa MUNGIKI. Attempt is being made now to revive that criminal gang. Na hapo 2 months ago walikuwa wameanza kwenda kwa stage kuchukua pesa, kwenda kwa hardware kuchukua pesa, kwanza kuandamana na wamama. Mnataka tuwakubalie? It cannot happen. Mimi sina shida na mheshimiwa Rigathĩ Gachagua, na singekuwa na shida yote yake, lakini yeye ako na shida na mimi, lakini nashindwa tunaulizana nini. All those people who were arrested, they were never arrested from Kibiroine. They were arrested on the streets of NYERI, and therefore you want to ask the court to tell us, or the prosecutor to tell us, what is wrong with being a Kikuyu young man. No harĩ kĩrĩa kĩronekana ta ndeto ĩno ĩrathukanĩrio nginyagia kĩũteti. Mũthenya wa ira mũteti Maina Njenga nĩ arokĩrĩire amwe ya atongoria a Mount Kenya, akiuga atĩ nĩ marathukia rĩtwa rĩa mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na njĩra ya kũmũkuruhania na MUNGIKI, o rĩrĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmethera mĩeke ya mawĩra. Kwanza kabila ya youth ni kabila moja. Uwe Mkalenjini, uwe Mturukana, uwe Msamburu, sisi sote ni kabila moja. Kama na upande wa umaskini inakuta kijana ya Mount Kenya, inakuta kijana ya Samburu, ya Mombasa. Shida yetu ni moja. Mtu asituambie ati ni vijana ni ya jamii yetu. Hao wakina mama walifanyiwa hiyo vitendo baya ni wa jamii gani? Ni wa jamii gani? Hawa watu ya matatu walilazimishwa kutoa kodi ni wa jamii gani? Hawa wasichana walibakwa, wasichana wadogo ni wa jamii gani? You know, if you're not able to address the issues that is ailing the country, you cannot then start saying that it is wrong to be a Kikuyu young man. These are people who are hungry, they are hopeless. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.